Uhuthu wa ũrĩithia wa ngũkũ bũrũri-inĩ ũkoretwo ũkĩgucĩrĩria arĩmi aingĩ kũrika biacara-inĩ ĩno, ĩrĩa thengia ya kũmateithia kwendia matumbĩ mahotithagia kwendia nyama, o ũndũ ũmwe na gũkia thumu ũrĩa ũhũthĩkaga kũgacĩrithia ũrĩmi wa mĩmera ĩngĩ. Ĩndĩ nĩ ũrĩmi ica ikuhĩ ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ mĩhĩnga ta kũingĩrĩrwo nĩ broka, thogora wa igũrũ wa irio na wagi wa thoko, mathĩna marĩa makoretwo makĩima arĩmi toro thutha wa gũtara hathara. Reke njuge nĩ tũkoretwo tũgĩtwarwo training after training na within our agreement nao kana agreement twĩnao atĩ nĩ marĩkoragwo o tũgĩtwarana nao, ti atĩ nĩ kĩambĩrĩria tũratwarana nao, nĩ mambĩte gũtũtwara gĩthomo kĩa mĩrimũ ĩrĩa mũno ĩkoraga ngũkũ na rĩu tũrawĩka rĩu practically. Itemi-inĩ rĩa kwarahũra ũrĩmi ũyũ kaunti-inĩ ya Kiambu, arĩmi makoretwo magĩthomithio njĩra cia kĩrĩu ũrĩmi-inĩ wa ngũkũ, mathomo marĩa makoretwo magĩkinyanĩrio nĩ rũhonge rwa kopia kuma bũrũri wa Korea, rũrĩ na itanya rĩa gwethera arĩmi a gũkũ thoko mahote kũimbia mĩhuko yao. Ũrĩmi ũyũ wa ngũkũ nĩ ũgũtũkinyia kũnene, nĩ tondũ nĩ tũgũkorwo tũkĩrera ciana citũ irie wega, nyũmba yothe ĩkore kĩrĩa wega, na nĩ tũgwĩkĩra mani mondo. Nĩ tũkenete mũno tondũ nĩ tuonete nĩ gũkũgĩa na ũgarũrũku mũnene itũra rĩrĩ, tondũ nĩ tũramenya twarĩithia ũrĩa kwagĩrĩire ngũkũ na tuone market, nĩ tũkũhota gwĩkĩra mbeca mĩhuko ona tũhingie mabataro maitũ. Hĩndĩ ya kũhingũra kiugũ gĩa kĩrĩu kĩa ngũkũ itũra-inĩ rĩa Kahero, kĩrĩa arĩmi makĩirwo nĩ kopia marĩithagĩrie ngũkũ, mũrũgamĩrĩri wa kopia bũrũri-inĩ ndagĩtarĩ Jigan Kim augĩte muoroto wao nĩ kwarahũra ũrĩmi ũyũ na gwĩkĩra arĩmi ũrugarĩ mĩhuko-inĩ. The purpose of this project is to sell high quality chicken and also agricultural products produced in this village directly to consumers. Then they need improved agricultural technology to produce high quality products. That's why we have installed a poultry house and a greenhouse to make them to improve their agricultural products. Arĩmi nĩ mahoete kũhũrwo njeki makĩria ihinda-inĩ rĩrĩa ũrũgamĩrĩri wa thirikari ya Kiambu ugĩte nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũthondeka rĩera rĩa biacara na kũnyitanĩra na igithia kĩũmbe gũtura mĩeke ya mawĩra na kwagĩrithia ũtonga. Young mothers na young fathers ona andũ ta aya a bodaboda rĩu mangĩona ũrĩa tũreka tũrĩ aciari na mone ũrĩa twĩkĩtwo nĩ kopia ũhoro wa ngũkũ ta ici, tondũ rĩu nĩ tũgũkĩambĩrĩria kuoya matumbĩ, twambĩrĩrie kũgetha greenhouse, nĩ tũgũkorwo twĩna gĩkeno kĩnene mũno na no twende ni ta ciarĩndĩ ũndũ ũyũ ũthereme mũno mũno. Andũ nĩ mararĩ na gũkua ngoro, no rĩu nĩ tuonete agũtũ support na magatuonia njĩra iria twagĩrĩirwo kũgera tũkĩrĩma. Nĩ tũrona nĩ tũgũthiĩ hanene tweka ũrĩmi kũringana na ũrĩa wagĩrĩire. Kuma itũra-inĩ rĩa Kahero kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua.